na njira cia guthii kwa ministry tutigukirigwo wira uria ndutite matuko maingiri ni gukaira andu na guthii thirikari-ini gwetha resources ndi mundu kiumbe gutetera andu magie na barabara riu ngukorwo nie ndina CDF na DMP ni nguhota guthii kwi ministry ndiri ministry ngurigwo ndiri minister ngurigwo na iria ciaga kuigana ri tukagira mbeca kundu kungi muteti endaga mundu guteta na haha ni turoraga nginya mundu wina urume ukahota knock on many doors ugateta ugacokaniriria professionals yes you lobby for your people tungikorwo riu ni tuhotire kurima wega na mabarabara maitu ni magira indo ni tukumiria mani twatonga na ni ukuona riu kahua gaitu ndirathiururukaga ithii-ini ngakora githii giki kionganagia kilo 30 kiria kionganagia tukiro tunini riu hau tungiuka tunyitane na maciamani maithii icio tucoke tunyitane na governor ni mundu wa bata muno turikanire governor no urehe kigina nginya haha na inyu maciamani no mukinyie nginya haha turikanire atiriri ni tuthondekei githii kimwe wega tene ni twari Kandara farmers tuthondekei githii kimwe wega kuria turihota gucokaniria kahua hamwe tukakagitira hamwe tukagathondeka hamwe tuhote kwendia nyone kiundu tuonete turi anini nyumba nyingi ciari cia mahiga twametaga mama turubari no amona maria matune kwibia twari nacio cia mugagaca andu maguraga ma pickups ithui ni twa benefitire muno na biacio cietagwo cia mugagaca wetwa mugagaca niki ni kuingiha ciari nyingi we can get back to the same tondu andu a Kandara ni andu erutiri wira na ni andu mekio kiria maravatara no maundu maria namo thirikari ingirehe especially infrastructure muhote kugia na mundu kumarehe na ni ndimwirire ni ithu turutaga makorobia maria mavata muno na thina umwe uraria makorobia na twaga kurora riu ni ugaturiria matuko-ini ma thutha no menye rugura mukorobia hatingikura ona mucege hatikuraga no ngaturio uguo na tugacoka tukericuko na tuo tugathie ni undu wa canopy ya muti ucio makorobia mau tutigirire ni tuona uria tukugia na direct unyitithanie muguri na murimi weherie middleman middleman nake ri atuteithiririe kumenyaga muguri uyu kuri aroima nigetha tukahota kumukinyira tondu handu ha kugia na andu aingi haha gatagati-ini middleman ena experience njega muno ya bei umaga wega ku riu tuneaga ucio agathie kanengera ucio ngi riu gathogora gathie gacekeheire ku gatagati-ini riu aya middleman twanyitana nao mathondeke circles mahote gutuonia uria tukwendia makorobia twi hamwe tuthondeke mbeca the same case na kahua gaitu ni twendie kahua gaitu tugathondeke ge gaitu tuhotege kwendia kahua gaitu gega Kandara hau ni ngumuonia undu ni nyumaga rangite ngithie gwetha wagiriru ni mwene thiete nginya Ethiopia kumenya mwenderie mwega wa kahua noguo niguo wikagwo kahua gagacokaniririo tukareherwo mundu wa gugacama agacama ari agakahe grade mucamo uyu ngiuma mbia cigana na mucamo uyu ni wa muthemba muna mucamo uyu ni wa muthemba muna tugekira internet-ini kuu ni kuona kitu na iritu itu aria marathoma riu mekuonera mawira kiu nikio gigutuma ona ngoro ngikirira muno kumarehera wifi o kuu mari aria me haria kibereke gacarage aria me kuria ruchu aria me kuria kagundu tugiaka thoko tukorwo to thoko ni tumarehera free wifi makaingiraga kuu internet-ini magatwethera bei ya indo citu riu muguri eruraya ri ariroraga ndirenda akaria gacamu ndirenda akaria karuru ndirenda akaria gakuhiriirie tukanyitithanio na muguri tukahota kwendia direct hau githe ndrona ni tukuhuna na tutonge tweka uguo mukorobia-ini maundu maitu ni magira na to ni tugeire mai ma kurima turore na urimi wa horticulture mboga na matunda marigiti no haha barabara yagira ri wahutio makenji ri yagira wahutio haria Delview tondu niho muhoi ri yagira barabara twimerio haria Karugia ri itire marigiti within 30 minutes twi marigiti within very few minutes no tuhote na gutwaragira andu akaratina ithio tutongire you know what will happen after that riu na andu aria marastruggle na guku marahacu anake itu na iretu marahacu na guku civarwo itara mahe mbeca nyingi ri mona gwitu ni gwatuika paradise they will come back home nio mariakaga those park houses nio marirehaga nginya to institutions twa guthomithia mbeu njithi maundu ma computer nigetha tuhote gukorwo tugikinyukithania ikinya and you have created jobs for everyone and by the way ni mariira farm tondu ni ngumigwetete ri ina ka branch ka university ya area itu ya Murang'a tungithondeka kuu to institutions twa guthomithagio horo wigi urimi andu itu ru matiririmaga kiudutho marihotaga kurima na ugi money value addition na dina domena a lot of interest. I have sponsors
from mabũrũri ma nanja ta Jeremani marenda gũka gũteithĩrĩria kũrehe tũmacini tũnini twa gũteithia maũndũ mau manini ma value addition. Grupu ici nini cia anake, grupu cia atumia na grupu cia athuri, and I'm very impressed. Athuri akandara, thank you very much. Tutiraugaga athuri nĩ maikaraga thĩ magacokanĩrĩra mageka maũndũ me hamwe. Athuri nĩ mevaravaririe. Wa mbere nĩ maratirĩrĩra rũrĩrĩ na njĩra nene mũno na magatirĩrĩra society. Nĩ maracokanĩrĩra makarĩaga mbũri cia athuri, mageta anake makamatara. Nĩ maracokanĩrĩra o ene makonanĩrĩria example njega, mageka maũndũ me hamwe, ona kũgũra hema, ona ya tũmaĩ. Na makiria kũrĩa primary-inĩ. Tuna primary citũ igũcũnĩrio na kũu 70. We have one special school. Nĩ tũretha na meciria kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria ciana itigage kũboeka nĩ thukuru, kũmena thukuru. Na mathukuru maitũ rĩ, maingĩ matirĩ na maĩ mega na matheru, maingĩ ona matirĩ at all. Ũhoro wa twana gũkuaga maĩ, tũngĩgũtũmagwo rũĩ, twambe tũkorwo naguo nĩ tweheria. Tweka atia? Twatuma mwana ũcio agoka cukuru atarĩ na stress, agatinda cukuru atarĩ na stress, na nĩ twamuongerera ũtheru. He hĩndĩ twathire na ndagĩtarĩ ũmwe gũcera primary school-inĩ ĩmwe, agĩkora twana tũgĩthambia na maĩ mahana marĩa twĩtaga ma Maria. Twana tũu tondũ twarĩ tũnini, twana kũrĩa 3-4 rĩ, tũngĩahotete gũkuo tũmaĩ tũu tũnini na gacuba. Akĩnjũria rĩu ciana ici ndoka gũkũ next no ndĩciĩkire deworming. Ndegerie tondũ rĩu nĩ arona mena ũhoro ũcio wa gĩko. Kaũndũ kau no gateithĩrĩrie mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria mĩtaratara ya gĩthomo. Ũguo maĩ rĩ, igwe tugaga maĩ nĩ ũtũro. Maĩ matũteithĩrĩria kũrĩa mĩciĩ, matũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Tũgũcoka tũtigĩrĩre namo macukuru maitũ mothe na makĩria macio ma primary na marĩa ma day schools mothe mena maĩ mega na matheru, twana tuitũ tũikare na ũtheru. Harĩ kĩndũ kĩa bata mũno gĩteithagia mwana gũikara cukuru. Na tũkĩgeria ku improve standards cia gĩthomo tondũ tũrĩ o haraihu na gũkũ thĩ, tũkĩgeria ku improve standards cia gĩthomo nĩ kũ make sure atĩ environment ĩrĩa mwana ũcio arathomera nĩ njega. Tũrore cioro citũ cikaire atĩa, irathi citũ cikaire atĩa, tondũ nĩ tũkoraga kũrĩ irathi nginya ũmũthĩ gũtarĩ floor, kũrĩ irathi nginya ũmũthĩ itarĩ dirisha na nĩ ũrona tarĩu nĩ kũroira. Nĩ ũgũkora macukuru maitũ bado kũrĩ o kũndũ we mwarimũ akũigua gũtirĩ na security ya kũigana, ona mũndũ ũkwendaga kũrehe ta mabuku, gwĩ kũndũ ndahete arutani kameko gas ga kũrugĩra tamenyaga kĩiywo, marugage gacai. Ũngĩhota gũthondeka environment iyo yagĩre harĩ mũrutwo na harĩ mwarimũ, nĩ twambĩrĩria kwambatĩria ngathĩ cia gĩthomo gitũ, tondũ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrĩrwo mũno, no ũcio nĩ ũndũ ngũkorwo ngĩkĩrĩra mũno ta MP wanyu. Rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ thitima macukuru-inĩ macio, ngoraga kũndũ kĩngĩ nĩ kĩingĩru kĩ hau no irathi itirĩ thitima. Kũngĩgĩaga thitima rĩ, mwana ũkwenda gũceracererwo agĩthoma rĩ, mwarimũ ũkwenda gwĩka ka homework rĩ, mwarimũ ũkwenda gũprint tũnyamũ rĩ, kana gekũhota kwĩhingũrĩra goke gatena tene rĩ, handũ ha gũthiĩ gwĩtitinyĩrĩria kũrĩa matirica-inĩ atĩ magĩetha ũtheri rĩ, nĩ mekũhota gũthoma. Twa improve standards cia gĩthomo thĩinĩ wa constituency itũ, tũcoke tũtigĩrĩre atĩ maũndũ megiĩ indo ingĩ itũmaga ciana itinde ikĩinũka. Tarĩu ndiagweta security, nĩ ũkoraga twana atĩ nĩ tũrainũka tondũ tũbeca twa wocimani ciringi 50. Tũtigĩre nĩ twaria na ministry ya gĩthomo, tũrore harĩa tũngĩgĩa na a balance, ciana itigage gũtinda ikĩinũka, ihotage gũtinda thukuru. Tũmenye ũrĩa mangĩmoera narĩ security. Maũndũ maya mangĩ nĩ mareka, nĩ igua nĩ mateithagĩria tũmarĩhi tũmwe, nĩ marehaga tũmabuku, moe nginya security, matũrĩhagĩre security ya mathukuru macio, ciana itige gũtinda igĩthiĩ bara. Ũngĩiga mwana thukuru akorwo ndaraikara akĩinũkaga, oke kuo atarĩ na stress, aikare kũndũ gũtheru, kũndũ araigua aiganĩire, mwarimũ nĩ aiganĩire, magĩthomo gitũ nĩ gĩkũ improve. Tũcoke tũrore kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna moritũ rĩngĩ ma ng'aragu. He hĩndĩ ĩmwe ndendaga kũhe twana itumbĩ in the constituency, o ũguo ũrĩa ugaga CSR, bara ndatũngirio hĩndĩ ĩyo rĩ. He hĩndĩ ndaugĩte nĩ ngwethera ciana kũrĩa kwĩna mĩgũnda makarĩma kũu thukuru na irio icio makarĩa, feeding programs. Ngĩonwo ta njũkire mũno, ũrĩa mwĩragwo nĩ woka mũno na mwarimũ ndokĩte ũguo. No rĩu rĩ, ngĩrĩ MP rĩ, kũrĩ mũndũ ũrĩngiria ndĩ mũmbunge wanyu rĩ, twana na nĩ ndĩronire my brother mũrĩu kũrĩa mwena wa Gatanga constituency nĩambĩrĩria ga program kau tondũ mathĩna matiganainio. Tarĩu ũrĩa ingĩrora ciana iria ikũrĩa Gĩthumu
na gituro kwe majani tigo ngirora mwana wina guku kagumo-ini na kura mwerekeire Sabasabai kagumo-ini ni Gaichanjiro ward ni ukora kundu kumu kana ni karegia no ritu wa kindu gia kuria kana kau tungihota gukaritain thukuru na gakorwo ni gakenu na mwarimu nake tumuritain thukuru yona tukakimwethagira gacai wina kirauni Jeff na resources nyoka vi you can do a lot to help your society na wa improve standards cia githomo tugiuka kurora maundu megi urimi korwo na waciari ndani ya hona na mihuko ni yaikara wega constituency yo ni yahota gukura tucoke tuthondeke mabarabara maingi na kuria kiharu kunyorokagio ri guthio ku Joy for example nyingire example ingi ya wa maua haha mwena wa ni wa mbere ndimwire ndathamire kiama kia UDA tene wona president witu ehitithio uguo ri akiiga ruhiu thiri ni ndari henya-ini ya guthama mitandao-ini ria guthama ndekie mirigo ni nogoke koraturana mirigo yari meritu waiguire ate kuma ndare kania mirigo eure ngiambiririe kuingira kiama-ini kia UDA ndambiririe kuingira njemete no ndarora miario ya president ati akiuga riu sasa ni ciathira we embrace everyone ndathirio o party headquarters ngithio kuo ngiuma na kou ndari ngiuga kwa heri ngiuka guku kungi ngirona guku ri mundu agigiuka ri ndungigiikara kiama kingi na kingi ngikimera kou ni ndathamire riu ndoka mucii mweru na ngikingira thiini wa kiama kia UDA adu mekunyamukira wega adu very accommodative they are happy to see their numbers increase mona ameba aigi ya UDA magiukari ni megukena tondu ni mekwenda kiama kiu gikorwo kiri na ameba aigi ndathie kuri muingiri ndathie kanitha-ini groove-ini cia thuri groove-ini cia tumia ndamera riu nie ni ndaingirire kiama kia UDA ri twamba gukungwira wona ogikeno gioka kanitha ikamba kurugama twambe tuguku o uria wiguaga rugano ria tuhego kirikaniro-ini mwana worite twamba gu celebrate na magakena muno na makagia riu na moment ya kundirikania kunjira riu athire wathiaga niki turaiguaga uru riu aria maikaikitie miaka ni matigitinda makihoya makihoya ati excuse me nigetha makwire wona mutumia arugama arakwira ni tani ndagwethire karatathi-ini ndakora ndutwarithitie hurumbaru ngirakara muno na ni wangenia Ngai akurathime na kiu riu urahoya wamukire riu nathiaga makinjitaga Waithira wa UDA muithirania wa UDA kiama-ini ni nyamukiritwo wega ameba ni manyamukirite wega aikaria constituency ya Kandara ni manyamukirite wega andu aria menda kurehe kanyiria ri ni andu akwiyenda akwenda ukirugama ri ni wethagirwo mahitia metha kaundu kangi maga ri makora muingi wa Kandara ni ui ati ndi muteteri wa arimi ni ni ndetagira murimi wa kahua ni ni ndetagira murimi wa majani ni ni ndetagira murimi wa murithia wa mahiu uri rutaga iria uri rutaga matumbi makora muingi wina ngoro ya kumenya ati ona giti kiu ndirethaga gitiakaga barari muuga riu ni hindi tuguteithika ri mamenya giti kiu ndirethaga ona gitigikirehe maundu gutigire CDF na kou ati ni nguhota guka guteithia gwa kaithi makora muingi uria uyukitie ngoro ri makambiria kumaririkania ati ni mwaririkana kuria aratuire ni mwaririkana kuria aratuire riu acio no ateti wenzangu aria manjetheire kiroro kingi makaga na wega wa muikari wa county ino ya Murang'a muikari wa bururi uyu twaragia ruthiomi ruru turaria muikari wa constituency ino njiarirwo ngakurira na ngathomera ni mundu njui na rumaniriire no turo wakwa hete ohoro ihinda ri gukinya hakuhi miaka 20 na akaigua ngoro yakwa ya kwenda kumutungatira ati njukaga haha riu gutetera kahua na kama mini acumenire kugutima mingoragwo ngienda guteithia njukaga haha ngatetera murimi wa iria na mami ndakamaga ni akurire ndendaga ona nguku njukaga haha ngatetera ciana ciagite school fees thia kundu ngerwo njoki uria wateithirie ri ni aragraduatire I forgot thia ngerwo ati mwana uria wateithirie hindi aremetwo ni guthie India ri riu ni ahonire biu na ni athire wira I forgot ndathire thiete ngiteithagiriria andu ni undu wa kwenda gukorwo ngiteithia andu ni mundu njui na gutiri kindu kiega to gituma mundu igwema
ukimenyaga ni ari inukia gutire kindu kirakenia muikari wa constituency ino ta kumenya vyu maundu maria nduraga thumbukaga ni mungithie gucaria tongoria akumuteithiriria ati riu ni ngukorwo ngimagira na ndimarehere tuthondeke mabarabara maitu tuhote kumagiria indo iria turarima tuhote kurehe mai matheru ma kunywa na ma kuhuthira na muno turehe mai maitu ma kurima na tukiari horo wa mai ma kurima ri andu ni makoragwo makiona tari kiundu kinene ta rugithe ndiaiguire president witu Ruto akiuga ni tugwaka demu igana rimwe tene miaka ya 80s ri ni kwa identify to kundu kungiakwo demu ta 3,000 riu ngikorwo ni tugwaka demu igana rimwe ri ta ndora riu nie ndi waithira muithirania mundu urenda guteithia murimi ngikora minister wa mai turathia ruthiomi rumwe na ndiraigua kiririkanio o hindi aruti atumia mitungi mugongo na mutumia aritha mutumia uyu uritha ri ugwitwo muithirania wa UDA ri akora waziri